wa mbere gutire na ODM A na ODM B, ODM gutire inathirire inathirire gutire mundu ta onacio othe ore wagweta ri Oburu Oginga ri ni amakite onake ona Sifuna onake ni mumaku andu othe ni amaku ginya ithu tutari a ODM turi amaku tondu kiama cia mabururi-ini uyu ciakagwo muthingi-ini na igathiururukirio muthingi-ini wa mundu amemba aingi aria mari a kiama kia ODM matiari kiama kia ODM to ni kiama ni kwenda uteti wa Raila Amolo Odinga engineer no kwa tugiko uteti wa ihinda riri ni ati kiama kiu gikuharagana ni tondu ni kirenda kuri amwe marenda gukorwo me mwena wa thirikari na nginya makauga ni mariirio iroto-ini ni mundu gwitwo Raila makorwo mari thirikari-ini na aria maroiga na andu manyite haha Sifuna ti hindi ambiria kuga ndaranyita William Ruto president wa bururi uyu mbaru augaga atiriri nginya Raila muoyo gutiramakania kana Raila agakorwo mwena wa William Ruto kana magakorwo na kiama giothe kia ODM wenda kunyita William tondu no nginya akagwa ni augaga uguo ndari murugamo acenjetie indi ni thoni nene muno umuthi uyu tuikarite haha ati andu a Sifuna thengia kuheo ihoto negativa gaitu kuhitukira gicunji gia kana Bill of Rights ati na ni kuri uhoro wigi maina na kihoto gia kwiyaria ni kuri kihoto gia kumba gikundi na kwigiritania na gikundi kina gihoto kiu gikaunwo ni tondu tu matiranyita mwena wa thirikari hane ho waerwa Nyambura ihuraga own goal tondu andu acio ni ati ungi munene mangirekire riu tondu ira mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arari kanitha-ini wa PCA mwena wa Zimamani ri na atongoria keri ni ati munene marekire matirathomire mararia marainuka maroka makiaragia marainuka Sifuna ni ati ungi munene marekire no mundu arathie kurathukia tear gas na ngwiraga riu aya tio William twiraga president tondu president we na wigiriki munene na niwe tuhete no aya ni aria makoragwo makira president atiri tutigire bare yo na marenda kuonania meno shamba riu nio maratindikiriria mundu gwitwo Kanja na Kanja agigutherera ngoro keheri-ini no akwire andu aya oteti ni magirege turute wira no akumukanirie kana ofitha wothe wanakorwo gikiro-ini kiu agikwirwo maundu maria manekora na baica ikui ni Japheth Kome ucio ona ni umuiguaga thiko ici ni kurakario ni mwikire wa maundu wa bururi no nginyagia maabitha a borithi tondu ni turerwo ni watho ati ni mari mitaratara yao ya mwikire wa maundu marumirire amugithie gwika undu mugaru na watho ukarugama we bao-ini we wika na godfathers acio aku matingi guteithia ithe gutire ofitha urerirwo ati na janjera huthira ciugo njega muno ni ndakuoha the remainder of your life ni urocio ugeretie muno ciugo icio ati muturire waku uri tigarite ri ni ndakuoha ni undu wa kuraga mundu kihorera kuhuthira mucinga kuraga mundu njoke haha njuge atiriri ungirora mbica ici huritwo guku guo ngathiti-ini ya The Standard na ni mangenagia muno The Standard ni undu wa ukorwo na bold na ni njokagiria Ngai ngatho tondu ndoragia gwakinya riu mundu akaria atekumaka tondu ni gatima na buri wina wiathi uroe taifa leo mbica ici ironania atiriri ati kuria tononoka ri andu aria ingi me haha mbere ri no uge Oburu ni president wa bururi uyu ari ena maabitha borithi akumurangira o riria twira iraumaga kuria kiharo kia JKIA agoka ahuritwo na tear gas magoka guku Nairobi makahurwo na tear gas mageka no riu tondu ni marauhwo ri muiretu akuhwo njiragwo eragirwo uria meguthie kwa mweri na mundu ndoika ni gukoragwo kindu kana njira egeragirwo ku kana mweri wao kinyaga awona na maitho akoigana ni kwenda guthie na kandeno mwici kuria mweri riu na waya ri marauhwo ati thigari cirangeire gathiururukiria mundu gwitwo Oburu marie na wonagwo na guko Sifuna ona nyamu cio ni irambite kuhorio niguo aroiga na ona ndai cirabunjwo yani haria mararugamaga na hatiri undu munene magirekire tiga kwaria ndeto eno niwe gutuma riria kurorwa atiriri uni wa ihoto cia umundu na kwaga kuheana wiyathi uria wagiriire bururi wa Kenya wihakaga ndoro guo mwene na haha reke ngwire twathie uguo turathie tugikinya thutha wa mieri 6 ri kiama kiu ni rugano ri iguaga ta uria tuiguaga kiama kietagwo atiriri PNU
niguo riigua rugano kana rugano rũrĩa igua rwa kĩama gĩtagwo rĩ TNA kana NDP yatongoragio nĩ Raila Amolo Odinga nĩo mĩiguaga nĩguo tũrorete kũigua ũhoro wa kĩama gĩkĩ na ciama ciothe bũrũri-inĩ ũyũ nĩ twagĩrĩrie gwĩkamũra na maĩ matheru ma gĩgatiba nĩgetha ciama cieherio mũthingi-inĩ wa mũndũ we mwene ũrĩa wĩna mbeca tondũ mũcio thaa icio ngĩrwo wathondeka kĩama ndũngĩhota gũkĩramata nĩ kĩrĩ wabici nĩ county 24 wabici nene ĩraramatwo ĩna aruti a wĩra na ũcokerero warũgama jeshi yuge nĩkĩ nĩ watũra nĩ ũgũtũkĩra maũndũ watũtiga atĩa mbeca icio nĩ irabatarania tondũ bũrũri nĩ twabuthire ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma mĩeri 6 ĩgĩthira gĩkĩ kĩama nĩ kĩruru ũrĩa iguaga Wanyambura Sheshe ni hakuhe nawe.